Maria ma gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ moinĩte na gũcũngĩrĩria hathara nene na itũũra-inĩ rĩa Mwariki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro. Tũgacemania na Hana Wanjirũ ũrĩa wĩikarĩte gũkũ makĩria ma mĩaka 48. Tuokire gũkũ mwaka wa 1972 nĩ tũrĩte tũrĩmaga na tũrutaga wĩra kuo nĩ kũndũ tũĩ. Kũrĩ we gĩkĩ nĩ ta kĩroto thutha wa gũte ũtonga wake wothe ũrĩa ethete kuma nyarari mũiyũro-inĩ ũyũ. We nĩ ngũkũhũrĩra he handũ ndĩ. Na kuona barabara ya gũthiĩ gwake rĩu no ta rũĩ, tũkarĩha o mũndũ ciringi 100 kũrĩ anake aya nĩguo matũkue na gatarũ gaka nginyagia kwa Wanjirũ. Korwo nĩ muona nyũmba tũgĩtharia mabati na mĩrango na mbaũ tũkĩhota gũthama tondũ tũtingĩahotire gũikara. Nyũmba ĩno nĩ yandĩte mbeca tondũ nĩ ĩrarĩtio 780,000. Ndirakoretwo ndaikara ndakĩte ĩno ndirakoretwo ndaka ũguo, ndirarĩ na kanyũmba kanini. Msamaria mwema nĩwe waheire gwa gũikara. Ona gũtuĩka kũrĩa aheire ti kũraihu na gũkũ na kuo maĩ nĩ mokĩte. Hakuhĩ nake David Kahoro no gwĩthikĩra agĩciria ekũrora na kũ. Kahoro agatũtarĩria mũtũrĩre wake nginyagia rĩu atuĩkĩte mũhoi wa toro itũũra-inĩ rĩake. Mũgũnda andũ maingĩrire gũkũ 1972 nĩguo andũ maingĩrire mũgũnda-inĩ ũyũ, andũ maheagwo ĩka 2 mũiyũro ũyũ wa maĩ nĩ affected nĩ tuge nĩ kĩndũ 130 nĩ meyongereire tondũ maĩ no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Magegania ma thĩ gũthiĩ na mbũti gwaku wathiaga na ngari. Kũrĩ aikari a Mwariki mũiyũro ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie thamaki kũgwa gũkũ Tamana, ũndũ ũrĩa nĩ kĩriga tondũ kũrĩ o iria rĩa Naikuru rĩtiũĩkaine na ũtegi wa thamaki. Kuona cioro onacio nĩ ikunĩkĩtwo nĩ maĩ, mena guoya wĩgiĩ wagĩrĩru wa thamaki ici. Nithu tũthimaga nyamũ ici na nda, twanjirie kũrĩa tene no tũtirĩ twarwara twakiona kwa ikĩrĩo njega. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha itũũra-inĩ rĩa Kĩhoto thĩna no ta wa iria-inĩ rĩa Naikuru thutha wa nyũmba ciao kũingĩra maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte methe tũtarũ gũthĩna kuma mĩciĩ-inĩ yao na angĩ gwĩthambĩra thĩinĩ wa mũiyũro ũyũ. Kũrĩ aikari aya matirĩ wĩki amu gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũreyumĩria kũmarũmbũiya. Ingĩtĩkĩra gũthama gũkũ tũtahetwo haki citũ tondũ wa mbere nĩ tũrutĩte wĩra no tũtirĩhĩtwo. Rĩu makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa gũtharĩkĩrwo nĩ nguũ, ũndũ ũmwe na kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Gũkũ nĩ kũrĩ hipo ciumĩraga tene mathaa kuma thaa 11 nginya thinacara-inĩ nĩ ũrakora ciumĩrĩte gũkũ ũguo. Majina ni mbaya sana, iko na kolera, iko na bilharzia. Hii baridi ya lake pia ni mbaya na mtoto. Kuma Naivasha kilomita itanyihĩire 160 tũgakinya itũũra-inĩ rĩa Marigati kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa tũracemania na Samson Chege akĩmomora nyũmba yake, ũndũ ũmwe na Mĩrĩre Meguran akĩharĩria irio ciake cia mũico mũciĩ-inĩ gwake nĩguo mathamĩre irĩma-inĩ. Haha area ĩno nĩ bamĩrĩ nyingĩ tondũ rĩu kuma haha tũrĩ gũthiĩ iria-inĩ harĩa rĩrarĩ nĩ makĩria ma kilomita 15, rĩu nĩ rĩũkĩte kĩndũ kilomita 15, mwena ũrĩa nĩthigĩte kilomita 12 nginya harĩa iria rĩrarĩ rĩa tene rĩrarĩ iria permanent. Koguo icio nĩ bamĩrĩ nyingĩ no rĩu haha tũrĩ kuma rĩu haha sub location nĩ makĩria ma bamĩrĩ 50. Ndio sasa tunaendelea kuhama, hata imeingia maboma, watu wametoa manyumba ndani ya maji wakapeleka mlima. Ona gũtuĩka mũiyũro ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ maũndũ matiganĩte, athaitĩri a marĩa matũrigicĩirie mena uge ũyũ. Changamoto mingi sana kwa sababu sasa hata ukiona vile tunaichafua maji takataka ambayo ni solid waste yote inaingia kwa lake, ina through quality ya hii lake. Muthenya wa rũciũ tũgakũharĩria riboti ĩgiĩ ũgwati wa nyamũ cia maĩ-inĩ gũkorwo igĩkua angĩkorwo iria rĩa Baringo rĩrĩa rĩkoragwo na maĩ matheru nĩ rĩkũnyitana na iria rĩa Bogoria rĩrĩa rĩkoragwo na maĩ ma cumbĩ. Kĩribotera Kameme TV kuma Kĩhoto gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.